amemerekia othe. Good. Na gwiciria na tondu kiharambiririe Inoro ri Royal Media Services. Yes. Ari othe makoragwo Royal Media Services na mana korwo kuo acio nio tukwambia nao. Koguo no moke ikinya rimwe mbere. Akinya ikinya rimwe mbere. Mwalimu ikinya rimwe mbere. Ona nie githe dikire haha. We hau ikinya rimwe mbere. Thank you. Koguo ri captain wanyu no. Derito aliona kihado ari. Hari muthuri ungi we hau ndonga nene. Ni muku. No agikinyaga ri. Inoro netere mwalimu. We have a teacher. Murega. Murimi amukira ngeithi nyitete muthingi wa urimi na guoko kuoreo. Gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county number 19 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Nyeri. Ni ndingiaria cia Gathua tondu hindi ndandikirwo mwaka wa 2004 November 1 twakoragwo na gathoni wa mucopa kiroko mundu uria ndanjiriirie kuona agithoma mohoro ni Kihara wa Gathua na hindi ndirathiete kumuona thibitari muthenya uyu ngienda guthi kumuona nderirwo ndungimuona na ninguririkana Kihara wa Gathua muthenya uria kwageire COVID-19 riria urwaniriire ati COVID-19 ni rĩmũndũ ndagũthiĩ handũ Kihara nĩ andeheire irio cia ng'ombe handũ nĩ maga ng'ombe nake ningĩ arĩ mwendia wa irio. Kihara akomire ũtukũ mutumia wake Janet ngo Kihara ndokire ũtukũ ũcio umenye nĩma Kihara araire ũtukũ barabara ĩrĩa ya kuma Keno gũikũrũka ũguo gũkacagana na akĩnjĩra ũkiuma mũciĩ ndũkagereo gera ya Mũrang'a niĩ ngĩkoma na Kihara umĩte mbere yakwa na Kihara akĩrara nja ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Kamĩrũri njĩta mũrĩmi na mbemwe mwarimũ Mũcũwe. Thank you so much. Not to get your wega. Nĩ kũrĩ mũrata ũngĩ wa Kihara na tũngĩaria ũhoro wa Gatha. Ĩno nĩ Gatha ũyũ anyitĩrĩire Kihara kũna kuma mũthenya wa mbere tutegũtara ihinda rĩrĩa marutaga wĩra. Mũrata amenyekanaga hĩndĩ ĩrĩa kwĩna nduma ĩtiguo ũcio hĩndĩ ĩyo nĩguo tũmenyaga mũrata no. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Tumukumie Yesu Kristo. Nitugeithanie yugo na korwo to kwega ni wega tugeithanie nginya kuria thutha wega. Hari rwimbo nyendete ruinagwo. Guca Jehova biotoragio kĩũria nĩngĩhoya njũrie kĩũria ũmũthĩ no reke njiganĩre na ciugo ũnjĩraga mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩetĩkia. Ndiũĩ ingĩambĩrĩria kũhoro wĩgiĩ Kihara. Martin mũrata wakwa wa hakuhĩ ndamukorire Inoro ena experience ya media na ithuothe tũingĩrĩte tũhana ciana ici rĩu thaa ici ireka maũndũ megiĩ siasa mũno iretwo Gen Z tũrĩ andũ anini na tũkĩingĩra na Kihara nĩ ũmwe wa andũ arĩa marĩ very experienced na gũthoma mohoro na nĩ njũĩ nĩ moyo ũguo ona ũmũthĩ thauti theri ndũrabatara gũtinda ũkĩrwo nĩ yao. Koguo ndarutithanirie wĩra nake njĩtagwo Wanjikũ wa Njũgũna twokaga na Bishop JJ thĩinĩ wa tabarĩra yetagwo Hutia ũ kamũmĩũĩ kamwamĩthikagĩrĩrie na nĩ taugaga ciana ikome twagĩũkaga na Bishop JJ thĩinĩ wa tabarĩra ĩyo na Kihara. Koguo tũrutanĩtie kũraihu nĩ mũrata wakwa wa mĩaka mĩingĩ tũkauma Inoro tũkaingĩra siasa-inĩ tũkagwa tondũ mũndũ nĩ agĩthiĩ ũguo Kihara akauga nĩ twaharagana ningĩ tũgagĩcoka oro kũngĩ agathiĩ kũndũ gwĩtagwo Iganjũ akanjĩta akanjĩra cikũka ũndeithĩrĩrie na tũgagĩtindĩka no
nie ohoro wa mani ati ndire ndakira ogwo ngeciria ati no tuke muthenya umwe kuhurukia kihara mahinda-ini ta maya muno makiria ni undu ni andu aria meragwo he was full of life kimundu kina nuonaga imundu igetu ni ciendete ikeno ni ciendete guikara wega igithekaga. In fact I remember muthenya ndathire kumuona muthenya wa mbere ndetwo ni ciko na tukibanga kiharathie thibitari na kenjira ndukamuonie ni wa maka na of course no ndakimakire na ngimakora hau na Janet no kihara ni ndamwirire ume oriri uyu wambe ucokie makai tuonage ma dimples ma akenire aiguite ma dimples ni megucoka na to uguo tu tugigitwarana karugendo kau ga thibitari na turatwarana na nginyagia muthenya wa muico Saturday tuthiete hwaini tugikora ni athie gutharirwa ICU na nie ni ndirikanaga uria ndonire kihara ni nderire Ngai uhuria ungienda gwika tondu mwanake uyu ndakaigue ruo handu no tukocio kihara ni ahurukire. Kihara ni turamwendete muno korwo ni arata maroragio tondu ni njui othe no maremwo kwiaria na mario guku Mheshimiwa Waihura ari guku turutaga wira nake Waihura ni umwe waria mamobilizete muno makiria ni undu wa mundu gwitwo Kihara. Ephraim ari oro hahoro nake family na arata aige maretikirite tondu Kihara ti mbeca iragite nigetha thondekwo. Janet uyu mutumia wake anjirire korwo Kihara prescription nende mukuage oro rucine nginya hwaini nigetha hone onage ciana ciake nie no njikage uguo ni kuga ithuothe ni tungirendire Kihara huruke Kihara aikare na ndakae kuhuruka tugukiuga atia mwathani unengere Kihara wa Gathua kihuruko gitathiraga arohuruka uhoro mwathani unengere Kihara kihuruko gitathiraga arohuruka uhoro. Thank you muno Wanjiko Wanjiko na tondu wa mahinda riu andu a Royal Media Services tuguthie tugwetete utumene mugambo waku uria uikaine nigetha tuthie nyumba wengi ya mohoro tiguo. Muriega Cristiano Kihara Gathua ni ari murata wakwa wa hakuhi muno turetathana father ngamwita Father Martin thutha wa ceceni hakuhi na Inooro FM gwikinyia thiini wa itũra ria Kamaruri thiini wa kaunti ya Nyeri kĩeha nĩkĩo kiuma kuo ngiripota Inooro FM kuma Kamaruri kaunti ya Nyeri njĩtagwo Patrice Simbiri. Osio Simbiri. Where's muhoreiro he? Muingi matura-ini matiganite kaunti-ini ya Murang'a no thiete na mbere kumenereria mbunge aria hamwe na seneta aria maranyitire mbaru kuhagurwo kwa munini wa president Rigathi Gachagua makiaria na mwandiki wa mohoro Victor Kĩnuthia maugite atongoria aya magirirwo ni gwikirira maundu maria mangitigirira thirikari ni ya guithia thogora wa muturire kuona Kenya marathie na mbere na guthinika. Ngiribotera Inooro TV kuma Kiharu kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kĩnuthia. Makiri na makiri ma andu nio mekwiyumiritie kumagaria mutangathi wa miaka mingi Martin Kihara wa Gathua uria ukoretwo akimemerekeria ceceni ngurani cia Gikuyu guku bururi-ini na mwaria thutha wa mwaria makimugathiriria ta mundu uroi gutungiria iheo cia andu aria mareyukiriria thiini wa ruhonge rwa memerekia. Ngiribotera Inooro TV kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Ni ngugweta Kihara wa Gathua ta njamba ya mohoro niwe watumire ngona wira kuria kwa Inooro FM thutha wa Wanjikũ Francis gukorwo akiona tigiti wa kiama kia Jubilee hindi yo riria agithurirwo ta nominated MCA na ni Getwo Thuru wa Mbogo kuma guku kaunti ya Nyeri.
na nĩ mahatarĩ nganja kĩhara wa gathua nĩ acangĩire na njĩra nene gũkũria taranda citiganĩte rũhonge-inĩ rwa wandĩki wa mohoro. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Mwaria thutha wa ũrĩa ũngĩ mathiĩte na mbere na kũgana ũtugi na rwendo rũnene na wĩheani ũrĩa kĩhara wa gathua akoretwo akĩonania. Ngĩribotera Inooro TV kuma Nyahururu kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Mũrĩega inyuothe, reke ngwete mũthuri ũyũ gũkorwo thutha wa gwĩka interview ithano ya gatandatũ nĩonire nĩ wega ahe contract kana aheithie contract ya mĩeri ĩtatũ, na oririe mũndũ ũgwĩtwo Ngure, njamba ĩyo ya kwanyu Naikuru wĩna ma nĩ kũruta wĩra, na nĩguo erire the late Robin Njogu na Young Muthomi akĩmera reke mwanake ũyũ tũmũhe mĩeri ĩtatũ are mwathoke, na nĩ Ngai tondũ thaa ici nĩ mĩaka ĩtano rĩu ndĩrĩ nyũmba-inĩ ĩyo, koguo nĩ mũndũ ũrĩa wanderire na njĩra nene. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kaunti 32 kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Tumukumie Yesu Kristo, onena wa Yesu rupa. Ni hakwa guga otoguo mununa wakwa Robert wa Maina akorwo kiuga ati hakwa no njugire kĩhara wa gathua ari Destiny Connector, tondu niwe waranire rũgano rwakwa rwa mbere rwa ona itarĩ ndaingĩra thĩinĩ wa industry ya media, na thutha ũcio agĩcoka agĩkĩhe wĩra kũrĩa thĩinĩ wa Iganjo FM, na hakwa guga ahurũkie ũhoro na ngĩribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma ndemu-inĩ ya Karemeno 2 gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mũrĩega mũrĩothe, mũrĩega rĩngĩ, nĩ njĩtagwo Kuria wa Mwaniki, na no njuge mũthuri ũyũ nĩwe watũmire ngona ũtheri thĩinĩ wa ũmemerekia, nĩ amu nĩwe waheire kanya ka mbere kũmemerekia thĩinĩ wa ceceni ya Iganjo FM yahingũrũrwo ũguo, tũkiumania nake hau agĩtonya thĩinĩ wa ceceni ya Kayũ, no tũrarutaga wĩra nake, nĩtũrutĩte wĩra nake thĩinĩ wa ceceni ya Gĩcicio FM, na koguo no njugire nĩwe ũtũmĩte orona nginya haha ũmemerekia-inĩ, ona gũthiĩ gwakwa kwa Inooro FM korwo ndigũgĩte kũu kũngĩ ngwĩciria ndingĩaheirwo kanya, na ũthiĩ mũthia ndĩrakĩrigĩrĩria kwa Inooro FM kũrĩa ndĩraugaga handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi. Nĩ njĩtagwo Kuria wa Mwaniki. Nĩtũthiĩte wega, na rĩu tũkwambia haha o mũndũ kũrĩa akoragwo. Please, rĩtwa na kũrĩa ũkoragwo ĩtiguo. Nĩndamũgeithia na ngĩithia wendo wa Mwathani ithio ũũ nĩ ũndũ wa mathaa tũtikwaria mũno. Twambire na kĩhara Inooro, tũkiuma hau tũgĩthiĩ Mount Kenya, kĩrĩma gĩkĩharagana tũgĩtahĩkwo tũgĩthiĩ Gĩcicio, tũgĩcoka tũkiuma hau maũndũ makĩharagana na Ngai wa muoyo wa mũrathime. Kuga kĩhara akorwo akĩhurũka ũhoro. Njĩtagwo Macharia wa Wangũi. Mwathani arogocwo. Niĩ kuga mũndũ gwĩtwo kĩhara wa gathua akoretwo arĩ mũrata wakwa mũno mũno mũno, nĩ tondũ nĩwe wanjĩkire interview kũrĩa mwena wa Royal Media, tũgĩcoka tũgĩthiĩ nake kwambĩrĩria kĩrĩa gĩtwo ceceni ya Iganjo FM kuma kũndũ na kũndũ, na koguo mũndũ ũyũ ararĩ wa bata mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa, na tondũ ndakĩndigĩte mũno na mĩaka ndaikaraga ũguo gacoka kĩhũra na ngeithi njega cia gĩthũri. Niĩ njĩtagwo Gatetua Nduati. Please, nĩ rĩtwa tu na kũrĩa ũkoragwo ĩtiguo. Mũrĩega inyuothe, njĩtagwo Mũngai wa Wairimu kuma Kayu FM. Thank you mũno Mũngai wa Wairimu, that is the best. Mũrĩega, na njĩtagwo Rufus Mwangi wa Chege kuma Gĩcicio FM. Thank you mũno Rufus. Nĩ tũrathiĩ ũguo tũthiĩte. Nĩ njĩtagwo Mũthii wa Kariuki, nĩ ndaugaga rĩrĩ ndeituĩka. Mwathani agocwo. Ngĩribotera Kameme Kayũ ka mũingĩ kuma itũra rĩa Kamerũri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyĩrĩ, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩeni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a. Thank you Gĩcũkĩ. Mũrĩega, tũmũkumie Yesu Kristo. Njĩtagwo Ashira Dennis wa Mbũrũ, nyendagia thauti, nĩ ndaugaga ũrerorera Mount Kenya TV, mwĩhoko wa rũrĩrĩ. Tũkiuma hau tũgĩthiĩ Gĩcicio FM Kĩmũrĩ gĩa bũrũri. Mũthuri nĩ anyitĩrĩire mena Ephraim Ashiko, mũnjĩtĩkĩrie tũnjuge kaũndũ kamwe. Ngĩoywo harĩa ndaumĩte gũtiarĩ kwega. Assignment ya mbere ĩrĩa ndaheirwo
ndatwarira kihara yari ro akinjira ndeno ari angi magitengera we ni gukuruma urakuruma ni ahotaga ku impact mundu in a positive and kaundu ine kega na kumaria na hau maundu magithimagerete murathimo na family yumiririe akahio na atumia yake. Asanteni. Thengio turathi tuthiete muriga inyuothe hamaritwo makwa njitagwo Njeri wa Wairuri Kihara wa Gathua twaruta nake Sropes Media. Ngai ni mwega na hindi ciothe hamaritwo njitagwo Kamau wa Njoroge na ngoragwo kuria ceceni ya Gukena FM. Mwathani agocwo njitagwo Gitonga wa Ndwiri na rutaga wira kuria kwa GTN TV na kuria tukiruta wira na brother ya Martin niwe gwitwo Kahio John wa Francis na tithero ni tuonete impact ya mundu gwitwo Gathua Kihara kuma horo wiki media tokinya twakiruta wira na mundu gwitwo Kahio John tithero ni tuonete impact yake na akora to inspiration na makiria gwakinya ni horo wiki umemerekia na anahuruka thayo. Muriga inyuothe hamaritwo njitagwo Wanjiku wa Muthoni na Kihara akoretwo boss yakwa thiini wa station ya Gicicio FM na Kayo FM aroguruka thayo. Muriga inyuothe hamaritwo njitagwo Wanjiku wa Mbugua na Kihara twarutaga nake Iganjo na Gicicio FM. Kuria nenda-ini kana internet kilimonews.co.ke twandika maundu morimi njitagwo Kimuri kia Mwangi. Mwathani Ngai witũ aheo goci ngetwo Rose Wanjiku ndiracaka ya Kihara tan my neighbor kuri family ya Kihara Ngai wa muoyo amohe kumiriria ihinda-ini riri iritu koragwo Gicicio FM. Mwathani agocwo njitagwo Bethi wa Ndirango na nyandikaga mohoro ndi ruhonge-ini rwa thirikari Kenya News Agency Nyeri na Kihara attachment yake ambiriirie gwitu. Thengio muno ni ritwa tu na kuri ukoragwo. Hamjambo, nikiripotia Milele FM kutoka kaunti ya Nyeri. Jina langu ni Lois Wambugu. Mureiro he muhuhu wa sharore ore na nyora ngiri komire waitina na ore ko ni goikonyo no imiro gekonyo na maito ni nyaga shogatha ni shirate meshie na de wa mukore mukuru ore warigaine na ringira ngehuvira sharonye ni mukaro na no bere kurithia ngurwe na kuria mitura yacio rito riakwa ni Wanjiku wa Mwita. Thank you Wanjiku. Mwathani Ngai aheo goci ina mugithi inyuothe nini uko njithikiria njugio kaundu kamwe tu njugi ati Kihara wa Gathua hari nie thiini wa thabari umemerekia ni ta muciari wakwa tondu ria ndacemania na Kihara wa Gathua thiini wa ceceni ya Iganjo FM ndacemania na Kihara anjuririe riu we niki ungiika na riria ndamwirire kiria ingika kumania na hindi iyo nginyagia umuthi uyu in fact nguragia aria tuma nao riu no ri twitagira mawira no Ngai wa muoyo no gwituringira kiama nie njitagwo Njuki muru wa Waime. Thengio muno Waime ni ritwa tu na kuri ukoragwo itugo muriega njitagwo Thombe Kanyai tore na Kihara Iganjo FM na thutha ucio Gicicio FM. Thank you very much. Thank you. Aya haria muhonokete Mwathani agocwo aria tuyakuye kuhonoka mambo vipi no wa sorry njitagwo Slim wa Nyambura. Bwana asifiwe. Njitagwo Gaciri wa Mwaniki Gicicio FM. Jambo, jina langu Law Horace, nafanya na kituo cha TV47. Mwathani agocwo Kiari wa Kinyanjui Gicicio TV. Mwathani agocwo Mchocho mwenyewe Gicicio TV. Njitagwo Mzito Charles Njama Nyeri Mohoro News Hub. Nduta wa Foro Gicicio TV. Jakai wa Kirago na Mubi mundu wa Gicuguma Gicicio FM. Kaja wa Kariuki Gicicio TV. Ria kono ithaka Kinyua Thombe TV. Handũ-inĩ ha Paxson TV kuma gũkũ kĩkaine ta Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri niĩ njĩtagwo Paxson Chege. Murega inyuothe maritwo njĩtagwo DJ Fink E-Vibes TV.
Mary Mungai, Gekeno TV. Gikuyu Flavor Media, Nyarari ya Murang'a. Andũ-inĩ a kũrũria njĩtagwo Jojo wa Kamau. Juliet Murugi, ndaruta wĩra Iganjo FM, no rĩu ndĩ wabici ya Mheshimiwa Kagucia kũrĩa Mũkũrũ-inĩ. Ngomba gũcokia ngatho na tondũ nĩ araririkanire ngwenda kuga ũndũ ũmwe na nĩ ndahoya mũhera nĩ ngwaria mũthenya wa mũico Friday atanahurũka Kĩhara nĩ aririkanire kuga thengio na tũririkane kuga thengio na gwĩkaga wega tondũ nĩ aririkanire na